ng'ombe cianathĩnjwo na icunjĩ imwe iria irutagwo kũrĩ ng'ombe nĩ hĩa. Hĩa andũ aingĩ mationaga bata wacio, no Sami Kabebia ũrĩa nĩ mũikari wa Tũritu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩonete ũboco wake wa oro mũthenya kuma kũrĩ hĩa. Ũndũ ũyũ ũgatũcũngĩrĩria twambĩke thabarĩ kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi nginya kaunti-inĩ ya Kiambu itũũra-inĩ rĩa Tũritu kũrĩa tũragomana na Sami Kabebia atũtarĩrie maingĩ megiĩ ũthondeki wa indo cia ũthaka. Kabebia agatũmenyithia hĩa ciake agũraga kuma gĩthĩnjĩro kĩa Dagoretti na ingĩ akagũra kuma bũrũri-inĩ wa Uganda amu nĩkuo kũrĩ ng'ombe irĩ hĩa ndaihu na ingĩhũthĩka gũthondeka indo nyingĩ na cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Ici tũrutaga Kampala, Uganda. Wenda gũkorwo karĩrĩ nĩ tũthiaga slaughterhouse ta Dagoretti, but nĩ tũ-prefer mũno ci Uganda tondũ nĩ nene na nĩ irutaga quality njega. Atekũrĩa marigũ agatũtwara harĩa arutagĩra wĩra kana workshop na gũtwĩra ikinya rĩa mbere nĩ gũtinia rũhĩa kũringana na kĩrĩa mũndũ arenda gũthondeka, kũrĩa ũmũthĩ egũtinia rũhĩa rwa gũthondeka mbakũri. Kuma hau agatũmenyithia tũgũthiĩ riko kũrĩa tũgũikia rũhĩa oiro-inĩ mũhiũ. Ikinya gwa ikinya tũkerekera riko kũrĩa oiro tũraũkora ũrĩ riko. Kabebia agatũmenyithia atĩ rũhĩa no mũhaka rũhĩe nĩguo rũhote gũthondekeka. Ũguo nginya ũkorwo wĩ very sensitive. Ũmenye nĩ yayeyuka ĩtuĩke flaccid. Ũndũ ũkũhota kũmĩoha haha. Thutha wa rũhĩa kũrutwo riko rũgekĩrwo mold-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na mũhiano wa mbakũri. Mbakũri yaku ũke ũmĩhihinyĩre hau. Ũmĩige wega nĩgetha yoe shape ĩno ya round. Ũngĩenda kuongerera kĩndũ gĩgwĩtwo speed ya ĩkĩhorahore, no wĩkĩre maĩ. Kuma hau Kabebia agatũmenyithia tũgũcoka workshop-inĩ nĩguo gũtinia mbakũri itũ nĩguo ĩiganane. Mbakũri ĩgathiĩ na mbere kumbwo nginya ĩkinyanĩrie ikĩro. Makinya ma mũthia nĩ kũnyorokia mbakũri. Mbakũri itũ rĩu ĩkahana ũguo. Tũgatiriha gũthondeka mbakũri na tũgathiĩ metha-inĩ kwara indo iria athondekete. Kabebia agatũtarĩria indo nyingĩ aciendagia thoko-inĩ ya Masai Market mũciĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa aingĩ a agũri a indo ciao nĩ agendi. Tũtikorwo wĩ njega mũno tondũ tũthiaga gũkũ Masai Market, wathi wara products ciaku rĩu ti atĩ nĩ customer ũgũka kandi kuoere indo mwarĩtie kuoere kwĩ ũgakĩara indo ciaku customer either okay wĩ ndĩ ũgũthi wage ĩkũringana na mũthenya ũcio tondũ thoko itikĩhananaga. Rĩtana rĩake kũrĩ thirikari nĩ ĩmethere thoko nja wa bũrũri amu indo ciao nĩ igucagĩrĩria mũno andũ kuma mabũrũri ma Rũraya. Rĩu ingĩũria ona thirikari ko no ĩtũteithie tũgĩe na international markets to sell our products itathĩ cia nanja. Tũkene mũno tondũ rĩu indo ici nĩ thaka na nĩ ciendetwo. Nĩ atarĩirie atĩ hau kabere indo cia ũthaka itiarĩ na thoko njega kumana na mabroka arĩa mamakungagĩria wara. Kwĩ hĩndĩ gwakoragwo broker thĩinĩ wa Masai Market na management ya Masai Market ĩkĩregulate. Nĩma Kenyo na Kenyo cioyanagĩra nda. Kuma kũrĩ hĩa, Sami akahota gũthondeka mbakũri ĩrĩa nĩ ya oval, agathondeka mbete, agathondeka mindira, agathondeka mbagiri, agathondeka cucu wa njoka, agathondeka ona ndutura. Ũndũ ũyũ ũgatuonia ona thengia wa rũhĩa gũkorwo rutetwo no rũkorwo rũkĩhũthĩrwo na gũthondeka indo cia bata na cia kũgucĩrĩria andũ. Nũngari wa Mbũi, Njata TV, kaunti-inĩ ya Kiambu, itũũra-inĩ rĩa Tũritu.